Kanitha wa Cathedral wa ACKI mwena wa Kenol uma na igongona ria gucokia ngatho riria rigutongoragio ni muthi kamfu wa Murang'a ya muhuro Julius Karano na riuma rihumbo riri ni mutongoria wa bururi President Uhuru Kenyatta na dalili ciothe ikonania ati auma thie na atongoria gitaru gia gatagati megwikinyitie kwa uingi. No etikia na atongoria matungirwo ni kimako thutha wa president gukanja thabari yake ndagika-ini cia muthia na handu-ini hake atuma nyabara wa mihango ya thirikari uria nowe minister wa ugitiri ndagitari Fred Matiang'i, minister wa barabara James Macharia na minister wa ukinyaniria Joe Mucheru kumurugamirira. Riri ni Rita ria gatano President Uhuru Kenyatta arakanja thabari yake gitaru-ini gia gatagati ikereka-ini ria keri ria utongoria wake. Hau kabere anakanja thabari ithatu cia gutuikania ituri-ini cia gitaru giki kugeria kwendia ngeithi ciake na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ona gutuika ciothe ikanjitwo thutha wa riboti cia ugatheru kuonania ati bururi wa gema ndwehariirie kwamukira ngeithi icio. Igiriga gukanjwo ni yake-ini ciothe igikanjwo ndagika-ini cia muthia mehariria ma kumunyita ugeni marikite. Thabari ya mutongoria wa bururi mwena wa Kenol irareanaga na ya munini wake mwena wa Kandara kuria arerigirirwo gutongoria igongona ria kungania mbeca kanitha-ini wa Githumu, no aracoka arakanja gugiciriria ati ndarendaga handu ekuonekana ta aragira munene wake gitio. Igongona no rirathie na mbere na atumite speaker wa Senate Kenol kumurugamirira. Munini wa president no akanjite icera riake kaunti-ini ya Kirinyaga kuria kwirigirirwo kunyitana na etikia kanitha-ini wa ACKI mwena wa Gatugura kuria kuma na igongona ria kungania mbeca cia gwaka mwako wa kanitha. Ithenya-ini riake agituma mubunge wa Mathira Rigathi Gachagua kumurugamirira. Ruto acagurite kwaga guturia kuguru gwake gicigo-ini gia gatagati munene wake erekeire kuo muthenya wa umuthi akirora mwena wa Naroko. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Waweru wa Nyambura. All the officers present here.